Tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gune thaa mwega tigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano no nĩ mweri-inĩ wa kana na maya nĩmo magathĩti-inĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ishongwa azomewa mbele ya rais. Kiongozi wa wengi katika bunge ya kitaifa Kimani Ichung'wah na wenzake wazomewa na raia wenye hasira, huku kiongozi wa taifa akitazama kaunti ya Nyandarua. Mjeledi wa Trump waangukia Kenya. Kenya imepata pigo katika biashara yake na Amerika baada ya Rais Trump kutia saini agizo linaloweka ushuru wa 10% kwa bidhaa zote kutoka Kenya. Watu 3 wafariki oksijeni ikikatika. Watu hao walilazwa hospitalini Mombasa wafariki baada ya hitilafu ya oksijeni. Raia wa Haiti waandamana wakilaumu serikali kwa kushindwa kudhibiti muungano wa magenge jiji kuu. Wakenya wakwama Ethiopia kwa miaka 25, serikali ikisita. Zaidi ya wakimbizi 4,900 wa Kenya wanaoishi Ethiopia watalazimika kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kurejea nchini baada ya serikali kusema haina bajeti ya kufanikisha kurejea kwao. Wakuu wa usalama lawamani kwa kushiriki wazi katika siasa. Rais wa LSK Faith Odhiambo amtaka Kanja aombe msamaha kwa kuhutubu kwenye mkutano wa kisiasa wa Ruto Mlimani. SRC imekosa kuongezea wabunge pesa, raia wakilia. Tume ya kukadiria mishahara ya watumishi wa umma, kwa kimombo Salaries and Remuneration Commission SRC, ambayo inaongozwa na Sami Chepkwony, imefanya makosa kwa kuongeza marupurupu ya usafiri wa wabunge wakati ambapo taifa hili linapitia hali ngumu kiuchumi. Kauli ya Bandi ni ishara serikali inaunga mkono ufisadi. Mbadi sasa anapendekeza kuwa wafisadi wawekeze pesa hizo nchini badala ya kuzipeleka katika nchi za kigeni. Kauli hili linaonyesha kuwa waziri huyu na serikali anayoihudumia imepoteza imani katika vita dhidi ya ufisadi nchini. Mkuu wa majeshi Charles Kahariri aachane na siasa, alinde nchi dhidi ya uhalifu. Karatathi ka mbere ka gatheti ino gagacorwa bisha ya munene wa maminista Musalia Mudavadi, gakande kuona demo nene gakoria ujanja wa Musalia. Wiki chache baada ya kuvunja ANC, washirika wa Mudavadi wafufua chama kinachoaminika kuwa na baraka zake. Kumezwa kwa chama cha Amani National Congress ANC cha mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na chama cha United Democratic Alliance UDA cha Rais William Ruto kumeibua wasiwasi wa kisiasa, huku baadhi ya wanachama wa zamani wa ANC wakihamia chama kipya. Macio mage na maige makade kwa gatheti-inĩ ya Taifa Leo. Okay, maria dena mo gatheti-inĩ ndeto iria dena cio gatheti cia gĩthũngũ. Gatheti ya The Standard, gatheti na gathina bena kũmũrĩka icera rĩa President William Ruto nĩ akoretwo agĩtuĩkania ng'ongo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No maũndũ mũthenya wa ira nĩ marathire sege mnega kidogo kũrĩ andũ amwe, na gatheti ya The Standard kanĩko kaũndũ karĩa ratarĩria na kandĩka People's Wrath. Marakara kana mathuguta ma mũingĩ, andũ nĩ marayarĩrie na maronania atĩ nĩ kũrĩ kũndũ mataiganĩire tondũ andũ amwe mararĩ na President mũthabara-inĩ wake. Aya nĩ maracokire kuonio ngangere mbute wega nĩ ngũka nĩgetha ngũrikĩrĩrie ndeto ĩyo. Gatheti ya The Nation ganũrwo page 1, top security chiefs dance with politics. Gatheti nĩ ratarĩria ũrĩa anene a honge cia ũgitĩri kuonekana kaĩrĩu wambĩrĩirie gwĩtokoyania na maũndũ ma gĩsiasa. Ũririkane anene a honge cia ũgitĩri ta borithi kana jeshi matibatiĩ gũkorwo makĩingĩrĩra kana gwĩkuruhania na maũndũ ma gĩsiasa, no rita rĩrĩ nĩ kũronania maũndũ ta maya mekuo. General kana mũnene wa mbirarũ wĩtagwo General Charles Kahariri he mĩario ararĩtie, na mĩario ĩgacoka ĩgataũrwo tarĩ maũndũ ma gĩsiasa, akiuga atĩ rwĩmbo rwa Ruto must go tibatiĩ gũkorwo rũkĩinwo, atĩ rwĩmbo rũu no rwakanie bũrũri wa Kenya. Rĩu nake Inspector General wa borithi kũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩonekanire akĩarĩria mũcemanio wa gĩsiasa kũrĩa mwena wa Nyeri County. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ya The Nation. Gatheti ya People Daily
Daily gatheti no rega Ruto allies bold onayo ĩrarĩrĩria kĩũndũ gĩkĩ kĩaru na President William Ruto kuonana kanua maitho marĩ ũgeni tondũ maracokire kuona maũndũ mataronete kũndũ kũngĩ maya nĩ marĩa maroneire kũrĩa mwena wa Nyandarua reke nyambĩrĩrie na gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti no renga aruna President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya muthenya wa ira nĩ maronirio nyoni na mũkamo nĩ ũndũ nĩ mũingĩ thikũ-inĩ ya gatatũ ya thabarĩ ya President William Ruto ĩrĩa akoretwo agĩtuĩkania gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũmwe wa arĩa maronirio ngangere mbute wege tigĩtio gũkarangwo nĩ Kimani wa Ichung'wa arĩ kũrĩa mwena wa Al-Karau. Kimani wa Ichung'wa nĩ aranegeneirwo nĩ aranengeretwo kĩmero gĩa kwarĩria andũ nĩ president na aranengeretwo gakero nĩgetha ageithanie na hau andũ nĩguo maracokire kwanĩrĩra na maroiga nginya ngeithi ciake tigo cienda aramenya ona ihenya ti kwega arambĩrĩria gwĩtua atĩ nĩ andũ aratetera makorwo makĩheo mawĩra ma mĩako nĩ araragia horo wa andũ na anake kũrĩa mwena wa Karau makorwo makĩheo mawĩra thĩinĩ wa nyũmba cia gĩthirikari andũ maramwĩra nginya mawĩra macio make aruti arĩwe maroiga matikwenda arambĩrĩria kuga atĩ ndendagĩrio guoya no guoya ũcio aracokire kũgũra ũcio roigaga ndendagĩrio nĩ aracokire kũgũra hĩndĩ aracokire kuona nĩ gũthũkanĩre biũ Kimani nĩguo aracokire kwĩra andũ atĩ Ngai amarathime nĩ kũrĩkia ararĩkagia kwaria nĩ hĩndĩ aronire maũndũ nĩ megũthi mathũkĩte na andũ maramwĩra marathimirwo tene atĩ marathimirwo atameteire irathimo na maracoka kũmwĩra ona irathimo icio ciake arameteria matigũcienda. Gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ maũndũ nĩ maracokire gũthũkana mũno na haha nĩho Kimani wa Ichung'wa aracokire kuona rĩu maũndũ manakinya kana ũhoro wanakinya hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gwĩkũnja kũnjire ta mokwa mĩhũ na aracokeria gakero kũrĩ president aracoka ethunanĩire ngari-inĩ yake ndanarekwo arie ona ndanakiria ndagĩka ĩmwe ũmenye andũ aya kũratuĩka atĩ nĩ arĩa aya maracokire kũgereria Kimani wa Ichung'wa aya nĩ arĩa marathikĩrĩirie William Kabogo hĩndĩ ya Kabogo ararĩtie mbere ya Ichung'wa andũ aya matina mũgereria no maũndũ maracokire gũthũkana hĩndĩ ĩrĩa Kimani wa Ichung'wa arerirwo nĩ president okire nĩgetha ageithanie mũndũ matarendaga kũigua andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ no mũndũ matarendaga kuona nĩ Kimani ũyũ wa Ichung'wa tondũ andũ marahuhĩte mĩtũrĩro arĩa angĩ makĩonanagia na moko matirenda kũmwarĩria na arĩa angĩ makiugagĩrĩria na kũhuha ihoni maroima Karau marathiĩ engineer gũkũ nĩ mwena wa Kinangop North gũkũ nĩ kuona Kimani aretereirwo na njĩra nene mũno andũ matingĩrendire ona kũmuona rĩu tiga kũmarĩria andũ matingĩrendire nginya kũmuona ndeto cia atĩ kũndũ gũkũ nĩ gũthũku ta irakinyĩire nginya President William Ruto tondũ Kimani wa Ichung'wa kũrĩa mwena wa engineer ona ndanaheo kanya ga kũgeithania ona president ndanamũgweta gũtirĩ handũ aroigire atĩ mũthabara-inĩ wake Kimani wa Ichung'wa hau koguo president gũkira arakirire na aratua nĩ ta matarĩ na Kimani wa Ichung'wa ũngĩ nake ũronetio nyoni na mũkamo na kwanja nyoni ĩno ĩrarĩ na mũkamo ũgaithĩtie etereire oro gũkamwo nĩ Faith Gĩtaũ nĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Nyandarua ũyũ nĩ araingatithĩtio nĩ mũingĩ na aragirio kwaria biũ na gũtuĩka nĩ areyũmagia akaria araririe kwĩna inegene rĩngĩ mũno kũrĩa mwena wa Al-Karau nĩ areciragia andũ mwena wa Al-Karau hihi no gũkorwo nĩo marĩ na ũru nake na nĩ areihũririe aragĩthiĩ na mbere na mũthabara wa president arathiĩ nginya kũrĩa mwena wa engineer nakuo arakorire mathũgũta na marakara ma mũingĩ arakorire andũ makĩruruma ta injini nĩ ũndũ wa marakara mararuruma ta injini cia ndege gwĩciria nĩkĩo gwĩtagwo engineer Faith arũgama kwaria mũingĩ ũrendaga gwakana nĩ ũndũ wa marakara ũramwĩrire mathiĩ kana athiĩ biũ matirenda gũkorwo makĩmũthikĩrĩria ũngĩramarũrire ũthiũ ũyũ Faith Gĩtaũ mena Ichung'wa aya nĩ andũ marahaũkĩte wega ta wega nĩ andũ matarerĩgĩire kĩũndũ ta gĩkĩ kũmenwo na kũregwo nĩ mũingĩ na gĩkĩro ta gĩkĩ mararegetwo mbere ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ ti ũndũ mũhũthũ rĩrĩ nĩ ta igũtha rĩrĩa rĩtagwo ngundi ya nduma ũgũthĩtwo ngundi ya kahaco nduma-inĩ Faith gatheti ĩno raiga nĩ arageretie kũihũria mũno kũrĩ mwena wa engineer na arenda president atĩ ndagathikĩrĩrie inegene na aramũthaithaga akamwĩra atĩ please mũtongoria wa bũrũri ndũgathikĩrĩrie inegene rĩrĩ na agacoka akoiga atĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda nĩ maũndũ ma security kana maũndũ ma ũgitĩri andũ maramwĩra athiĩ biũ Mwangi wa Kĩũnjũri ũyũ nake nĩ ũngĩ ũronetio rũkũrĩ Kĩũnjũri ũririkane nĩ mũndũ ũĩ kwĩyaria na ngathĩti ĩno roiga ndanaheo kanya ga kũgweta ũndũ oro na ũmwe na Kĩũnjũri nĩ arathomete ũrĩa andũ mahana nake ndanatindĩrĩra agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ no nginya arie president hĩndĩ aranengerire Kĩũnjũri gakero Kĩũnjũri no kuga aroigire tu mwathani amũrathime acoketie gakero gũtirĩ ũndũ ũngĩ aroigire no guo aroigire mwathani amũrathime araneana gĩkero kũrĩ president gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩrerekirwo nĩ mũingĩ oige na toguo ndoiga Kĩũnjũri nĩ mũndũ wĩ rũthiomi rũrĩkĩru rwa thimo na ndaĩ cia Gĩkũyũ nĩ mũndũ ũhotaga kwĩyaria aheanĩte ndeto wega na ngerekano no haha ngathĩti-inĩ ũroiga gũtirĩ ndaĩ gũtirĩ rebeta gũtirĩ thimo kana kĩgacũa andũ marendaga o atige kũmarĩria aikare thĩ nĩkĩo ararĩtie sekondi 5 tu
athiĩte ta nyaga ĩno ĩtagwo nyagahĩre kana nyagehĩrĩirwo we president gũtirĩ mũndũ ũramũgereirie na ngathĩti ĩno rĩga president nĩarahetwo gĩtĩo na aracoka araria wega no andũ aingĩ mwena wa Karau nĩ maracokire kuga atĩ ona president nĩmangĩramũgereirie tiga atĩ maretigĩrire thigari nĩ kũrĩ andũ maroigaga ũguo ihinda-inĩ rĩu Gavana wa Nyeri Mũtai wa Kahiga ũrĩa mbere ũraragia nao Shaba kĩra president William Ruto ndagetekĩre kwenderio guoya hĩndĩ ĩracera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu ningĩ nĩaroneka nĩacenjetie mĩario na koiga atĩ ndatiganĩirie mũrũgamo wake wa kuga atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩmoranĩtwo na thirikari ya president William Ruto Kahiga oho nĩaroigĩte atĩ president William Ruto tiwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gaka nĩ kaũndũ karagwetetwo nĩ ngathĩti mũthenya wa ira atĩ president nĩaroigaga nĩwe mũthamaki nĩwe koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ kana nĩwe kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no rĩu Kahiga agacenjia rwario akoiga aca kĩrĩma ti kĩa president William Ruto we nĩ mũtongoria wa bũrũri wĩ wothe no kĩrĩma nĩ kĩrĩ na andũ arĩa mangĩrwo atĩ nĩo ene kĩo no tũrĩ o hau ngathĩti ĩyo nĩĩratarĩria ũhoro wa inspector general wa borithi etagwo Douglas Kanja ũyũ nake nĩokĩrĩirwo mũno nĩ ũndũ wa kwarĩria mũcemanio wa gĩsiasa nĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩa mwena wa Kieni Nyeri mũthenya wa kerĩ na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩkĩroiga Kanja oime wabici-inĩ maroiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩ mũgarũ na watho wa gĩgatiba tondũ mũnene wa borithi ndabatiĩ gũkorwo agĩkuruhania na maũndũ marĩa maroneka wazi nĩ maũndũ ma gĩsiasa nĩ arakĩrwo nĩ wega akiuma wabici-inĩ nĩgetha akahũre maũndũ ma siasa gũtarĩ na moria na ndeto ici ciothe igakorwo nĩ irarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno rĩu igoti nĩ appeal nĩ rĩathĩte mũtumia arĩhe mũrũme wake ciringi mirioni 2.6 mũrũme wake nĩ kũmũkombera amũkombeire mbeca nĩgetha mũtumia ambĩrĩrie biacara na mũtumia anengeretwo mbeca ici nĩgetha ambĩrĩrie wĩra wĩtagwo wa colon cleansing na maũndũ megiĩ beauty mũtumia hĩndĩ ĩyo aneagwo mbeca nĩerĩte mũrũme wake atĩ nĩ arĩmũrĩhaga ciringi 300 oro mweri no mũthuri ndetĩkĩrire kiugo gĩa kanua oigire no nginya makorwo makĩandĩkanĩra na nĩgetha magĩe na agreement ya maratathi makĩandĩkanĩra agreement ĩno kũrĩ mweri 14 mweri wa February mũthenya wa Valentines mwaka wa 2013 mũthenya ũcio nĩguo mũthuri amũneaga mbeca na nĩguo acokire kuga mandĩkanĩre agreement mũthuri makĩandĩkanĩra agreement na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire gwĩtĩkĩra kũnengera mũtumia wake ciringi mirioni 1.9 agreement ĩno nĩ mandĩkanĩire na magatarĩria nginya penalty cia kũrĩhwo kũngĩgakinya atĩ mũtumia nĩaga kũmũcokeria mbeca cia mũkombera no biacara ya mũtumia nĩ acokire kũgĩa na mathĩna nĩ ũndũ wa kwaga customers colon cleansing nĩ gũthambio mũtura na nĩ mabiacara ĩno no yage customer tondũ tarĩu ĩngĩkũria wĩrĩga gũthambio mũtura rĩ koguo nĩ biacara ĩngĩaga customers mũndũ athambagio na vaivo ya maĩ atĩ nĩ vaivo ya maĩ ĩingĩragio no ririkane ũgĩthambio mũtura vaivo ndĩkũingĩrio gũtũ atĩ ũgacoka rĩu ũkahũrĩrĩrwo maĩ mararu ũkahũrĩrĩrio maĩ mau ta kĩndũ ithaa ni no njuge mũtũro ũcio wĩikare na gĩko koguo biacara ĩno nĩ yacokire kwaga customers rĩu biacara yakĩga customers mũtumia nĩ acokire kũremwo nĩ kũrĩha mũthuri wake mbeca ta ũrĩa metĩkanĩirie nĩguo acokire kwĩra mũthuri wake atĩ mbeca nĩ ciarema kũrĩhĩka na agĩcoka kuga ti mahĩtia make nĩ wĩra wa thũkana ona agĩkinya handũ akĩambĩrĩria kwĩra mũthuri wake atĩ nĩwe wĩna mahĩtia tondũ nĩ angĩamũteithĩrĩirie maũndũ megiĩ management ĩno yao ya biacara ĩno ya colon cleansing nowe mũthuri nĩ oigire mbeca ciake no nginya arĩhwo na agĩcoka akĩongerera mũtumia grace period muongerere ihinda rĩa kũrĩha kamwĩra niĩ nĩ ngũkuongerera mahinda marĩa tũreranĩte ũrĩhe mbeca nĩ ngũkuongerera thikũ nĩgetha wethe mbeca ũnjokerie mũthuri oiga mbeca no nginya arĩhwo nĩguo kũratuĩka atĩ nĩ mambĩrĩirie ngarari na makĩambania ngucanio na kĩgũkĩgĩa na haranio cia mũciĩ na mũtumia wake nĩguo mũthuri akinyire handũ akĩona we ngarari cia nyũmba ndekũhota agĩthiĩ igoti-inĩ athiĩ igoti-inĩ nĩ oigire arĩhwo mbeca ciake na irĩhwo hamwe na penalties arĩhwo na mbeca cia njoherera cia igũrũ akombire mũtumia wake ciringi mirioni 1.9 no ongerera penalties na ongerera hathara yake mbeca ici ciokaga ciringi mirioni 2.6 akĩonania agreement yake na kĩrĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kĩa atĩ nĩ arĩrĩhagwo ciringi 300 oro mweri mũtumia nake nĩetetagĩra igoti-inĩ akoiga atĩ mũthuri wake ndangĩmũrĩhia mbeca icio tondũ na biacara ĩno athiaga kũiga ya biacara ya gũteithĩrĩria famĩlĩ yake oigaga atĩ engaga biacara nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa famĩlĩ ĩrĩ yothe hamwe na mũthuri wake na agacoka akoiga atĩ mbeca ici nĩ ibatiĩ gũtarwo tarĩ kĩheo kana ũteithio mũthuri wake amũhete nĩgetha amũhũre njeki akorwo akĩambĩrĩria biacara ĩrĩa gũteithia famĩlĩ no mũthuri nĩ oigire aca gũtirĩ kĩheo niĩ tũtiarĩtie maũndũ ta macio niĩ nĩ mbeca ndagũkombeire mũtumia agĩtetera makĩria na akiuga ndarĩ na mbeca na ti kũrega aregete kũrĩha mbeca nĩ biacara yake yaharaganire mũthuri akiuga we ndarenda kũmenya matiarĩtie agacokerio mbeca biacara yagacĩra mbeca ciake no nginya acokerio igoti inene nĩrĩo yacokire gwĩtĩkanĩria na mũthuri ũyũ na igoti rĩkiuga acokerio mbeca ciake mũtumia akĩona igoti inene nĩ rĩamuonera atĩ igoti inene
na twacira ucio wega agithie nginya igoti-inĩ nĩ appeal rĩu igoti-inĩ appeal nĩrĩo riugĩte mũtumia arĩhe mũthuri wake mbeca na amũrĩhe ihenya na akombeirwo ciringi mirioni 1.9 njahĩrĩra icio ciothe igatũranĩrwo igoti-inĩ nĩrĩkoiga we rĩha mũthuri waku ciringi mirioni 2.6 nĩ mbeca wakombeirwo tiga gũtwĩra atĩ mbeca ici wakombagĩrwo nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa family mũthuri aracoka gĩtuithanio nĩ igoti arera mutumia wake ingira ngari tukiinuke nigetha kinjirire tubecori kinengerari ngithii na mbere na maria me gatheti-inĩ no ya The Standard rĩu mũtongoria wake Kenya Wiper Kalonzo Musyoka nĩoigĩte atĩ mena mũbango wa gũthondeka mũngano mũnene wa gĩsiasa nĩgetha itanya rĩao rĩa gũkainũkia President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027 atĩ nĩgetha rĩkinyanĩre. Kalonzo aroiga Kenya nĩ manogetio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na akoiga kana agatarĩria ũrĩa Kenya mena mang'ũrĩ akoiga andũ nĩ mathire na mbere na gũthirikana mathĩna aroiga mathĩna na ngarama ya mũtũrĩre no thiĩte na mbere na gũthirikania andũ arĩa aingĩ na nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ ya Kenya nĩ makinyĩte handũ makaigua no nginya President William Ruto akorwo akĩingatithio tũgĩkinya ithurano-inĩ icio cia mwaka wa 2027. Kalonzo aroiga atĩ mũngano ũyũ wao nĩ ũgakorwo wĩna ciama karũndo na akoiga atĩ tũkinyĩte kana twĩ harĩa twarĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki aingĩraga wathani-inĩ mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makinyĩte handũ makaigua no nginya macenjie wathani wa gĩbũrũri. Kalonzo aroiga twĩ ihinda-inĩ ta kĩu kĩa mwaka ũcio wa 2002. Kalonzo nĩ kwaria araragia mũcemanio-inĩ wa tuge mũcemanio-inĩ mũnene wa kĩama gĩtagwo Umoja Summit Party. Kĩama gĩkĩ kũratuĩka nĩ gĩtuĩte itua rĩa gũcenjia rĩtwa gĩtige gwĩtagwo Umoja Summit Party kĩratuĩka kĩrĩtagwo DNA na DNA nĩ kuga Democratic National Alliance. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩratũraga kũrĩa Mombatha wabici cia kĩonene irarĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ no rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gĩtuĩte itua nĩ gĩkũruta wabici cia kĩo kũrĩa na wa Mombatha marehe wabici ciao gũkũ Nairobi. Na Kalonzo no aroigĩtie atĩ marũrũ ma mũingĩ ti kũndũ kũmwe ti gĩcigo kĩmwe aroigaga mũingĩ wĩ wothe wa bũrũri wa Kenya nĩguo rakarĩte agatarĩria nginya koiga kũndũ ta mwena wa Western gũkũ nĩ kũndũ kwĩna marũrũ na aracoka aroiga atĩ naguo mũngano ũrĩa wetagwo wa Azimio atĩ nĩ wathirire na koiga mũngano ũyũ wa Azimio wathirire o hĩndĩ ĩrĩa arĩ nake arĩa marĩ a ODM akina Raila o hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire thirikari-inĩ atĩ mũngano ũcio wa Azimio hau noho waharaganĩire. Ngĩũka kũrĩkĩra marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu endia a indo bũrũri-inĩ wa Amerika kũratuĩka nĩ magũthĩtwo igũtha-inĩ nĩ thutha wa president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump kwanĩrĩra mĩgĩko ya magoti kana tariffs ici nĩ iria ingĩcoka gũtambũrũka nginyagia gĩkĩro gĩa 20% kũrĩ indo iria Kenya ĩkoragwo ĩkĩendia bũrũri-inĩ wa Amerika. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene kĩngĩũka gũthararia biacara na no gĩũke gũthararia biacara ya ciringi birioni 72. Ici nĩ indo iria kana mũigana wa indo iria tũkoragwo tũkĩendia bũrũri wa Amerika. Indo icio ciothe nĩ gũkuga nĩ ciagathĩkĩrwo magoti. Trump nĩ agathĩkĩte igoti rĩa gĩkĩro gĩa 10% kũrĩ kĩndũ gĩothe kĩraingĩrio kũrĩa Amerika. No Kenya ĩkagũthwo igũtha makĩria tondũ nĩ yongereirwo igoti oro rĩngĩ rĩa 10% nĩ ũndũ atĩ wa maũndũ ma balance of trade na maũndũ marĩa aroigaga atĩ nĩ currency manipulation. Koguo Kenya ĩgagathĩkĩrwo gĩkĩro kĩngĩ gĩa 10% nĩ kuga indo cia kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ Amerika mũthia ciahota gũkorwo igũthĩirwo mũgĩko wa makĩria kana tuge wa ũkinyanĩru wa 20% magoti ma gĩkĩro kĩu gĩa 20%. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete wagagu mũnene kũrĩ bũrũri na mũno gĩkarehera ahũri a biacara wagagu na mũno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kũharagania mũbango ũrĩa ũkoragwo wĩho wa AGOA na mũbango-inĩ wa AGOA bũrũri wa Kenya hamwe na mabũrũri mangĩ mathuranĩre ma Afrika. Mabũrũri maya nĩ makoragwo mena kanya ga kwendia indo kũrĩa Amerika gũtarĩ na magoti. Mũbango ũcio nĩguo Trump aroka kũharagania. Trump arongereire Kenya igoti makĩria akoiga atĩ Kenya nĩ ĩrathoga maũndũ marĩa metagwo ma forex foreign exchange rates atĩ manipulation hii nĩgetha ciringi ya Kenya ĩtige gũkuoneka ĩkĩhorokera harĩ ndora na maũndũ maya mangĩgĩcoka gũtuĩka no maikare ũrĩa Trump angĩenda ciringi ya Kenya no ĩkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ tondũ ningĩ yahota gũtuĩka nĩ gũtindĩkwo nĩ ndora he hĩndĩ ĩratindĩkĩtwo ĩgakinya ciringi 160. Maũndũ maya nĩ matũmĩte kũgĩe na wagagu kũrĩ ahũri a biacara. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Kwĩna mbũkĩrĩra nene ĩgiĩ Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja ũrĩa rĩu nake wonekanĩte akĩarĩria mũcemanio wa gĩsiasa. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Onekanire akĩaria mũcemanio wa gĩsiasa kũrĩa mwena wa Kieni Nyeri County. Kanja ũrĩkane nĩwe mũnene wa rũhonge rwa ũgitĩri wa kerĩ kũrehe ngucanio thutha wa mũnene wa mbirarũ General Charles Kaharĩri nake kiumia gĩthiru kũruta mũkana wĩgiĩ rwĩmbo rũkoretwo rũkĩinwo rwa Ruto Must Go na hĩndĩ ĩyo nĩ
oigĩte atĩ jeshi ndĩngĩtĩkĩria President William Ruto arutwo na njĩra itarĩ cia kĩwatho. Andũ aingĩ nĩmacokire gũtaũra kĩũndũ gĩkĩ tarĩ kĩũndũ gĩa gĩsiasa kana kĩũndũ gĩa kumithia Kenya ihoto ciao cia kwĩyaria na kĩũndũ hihi kĩngĩoneka karĩ gĩa kwenderia Kenya guoya. Kanja nake nĩararĩirie mũcemanio wa gĩsiasa ena uniform ng'ima, no ũndũ ũndũ wĩ mũgarũ na watho tondũ borithi matibatiĩ gũkorwo makĩoneka kaĩ marekuruhania na maũndũ ma gĩsiasa. Kanja etetwo jukwaa-inĩ ĩno ya gĩsiasa nĩ Deputy President Kithure Kindiki arĩa geithanio nao nake agĩcoka kuuga nĩ ekwaria akĩaria maũndũ macokire gũtaũrwo tarĩ maũndũ ma gĩsiasa. Rĩu kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ NSK nĩ kĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha kuona Inspector General wa borithi jukwaa-inĩ ya gĩsiasa na uniform na makamwĩra nĩ wega akĩresign nĩgetha ahũre siasa wega gũtarĩ na mũndũ ũramũria ti kũhũra siasa hĩndĩ ĩrĩa arĩ wabici-inĩ ya mũnene wa borithi. No nake mwaria wa borithi Mũciri Nyaga aroiga aca Kanja ona ndaririe maũndũ ma gĩsiasa arĩ o wĩra-inĩ atĩ akoretwo mũriũngo wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Mbere o ũyũ mwaria wa borithi aroigĩte atĩ video tuonete ya Kanja atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũtonaga wega atĩ video ĩyo atĩ ona gũtirĩ video ta ĩyo atĩ ona Kanja ndarũgamĩte kwarĩria mũcemanio ta ũyũ. Arageria ningĩ gũtwĩra atĩ ĩno yarĩ video yathondeketwo nĩ AI. Rĩu ningĩ arona aca rĩu ningĩ macenjie gĩthweri marambia kuga no wĩra arutaga no wĩra tu. Haya maũndũ macio no aratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na tũgĩthiĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, hena mbica yakoretwo ĩrehete mũcicimũko ngathĩti-inĩ kana tuge nenda-inĩ, mbica ya President William Ruto akĩarĩria kĩrĩndĩ na nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kwena kũrĩa mwena wa Meru harĩa Maua Town. Ĩno nĩ mbica ĩrehete mwambũrũrũko na andũ aingĩ maroiga atĩ mbica ĩno nĩ fake. President nĩ aroneka akĩarĩria kĩrĩndĩ kĩnene handũ barabara-inĩ, no thutha wake nĩ harĩ na petrol station. Na petrol station ĩyo kũratuĩka nĩyo ĩratũma andũ mambĩrĩrie gwĩciria ĩno nĩ mbica ya gũthondekwo kana mbica fake. Petrol station ĩno nĩ ĩronania bei ya ndithũrũ atĩ nĩ ciringi 142 oro lita betũrũ, ĩkonania atĩ nĩ ciringi 161. Na mbica ĩno nĩ ĩrekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno ndĩrathoma ngathĩti ya Daily Nation. Na andũ aya ngathĩti ĩno nĩ gũtũmĩra magĩtũmĩrwo mbica ĩno nĩ andũ arĩa makoragwo makĩhũra president mbica. Nĩguo andũ maracokire gũkĩrĩra ngathĩti ĩno na marera ngathĩti ĩno atĩ nĩ ĩratheremia fake news. Gũtirĩ petrol station mũthenya wa ũmũthĩ ĩngĩkorwo ĩkĩendia betũrũ ciringi 142 tondũ nĩ tũĩ macio nĩ mathogora ma tene. Mũthenya wa ũmũthĩ betũrũ ĩrendio ciringi 176. Ngathĩti ĩno nĩguo ĩracokire kuoya magũrũ marathiĩ nginya kũrĩa Maua Town kũrora biũ kana nĩma ĩno yarĩ mbica ya ma. Marakorire petrol station ĩno ona ndĩtwĩre petrol station ĩno ndĩrutaga wĩra, no ningĩ gwacoka gũtuĩka no korwo mbica ĩno nĩ ya ma. Petrol station ĩno no kũ hĩndĩ yatigire kũruta wĩra kĩbaũ kĩrĩa kĩa mathogora ma tene no kĩo gĩgĩtũire. Maũndũ macio nĩ makoretwo makĩrehe ngarari nyingĩ mũno ihinda-inĩ rĩu. MP wa Maragwa wĩtagwo Mĩrũ wa Maua ũrarĩ nake mũthiriti wa Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ atirĩkĩte Gachagua na agacoka akaruga mwena wa President William Ruto. Ĩno nĩ ndeto njega mũno kũrĩ president tondũ president nĩ caikuhĩ nĩ akoretwo agĩte aruna abate gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na haha tũraria andũ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩ mahutatanĩire na president. Oho nĩ tũraria mũndũ ta JB Mũturi nĩ aroneka nĩ mahutatanĩire na president of course. Na rĩu nĩ igũtha inene kũrĩ Gachagua ũrĩa nake nĩ aroneka nĩ ambĩtie gũte aruna abate gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Wa Maua nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ wa president mũthenya wa ira na aroiga atĩ rĩu ekwenda gwĩtanagio na gũikaranagia na President William Ruto. Wa Maua akĩaria nĩ aroigĩte atĩ rĩu arenda gũtuĩka mũndũ wa moko wa president. Na Wa Maua kuga atĩ kuma kwĩ Gachagua nĩ kuga atĩ rĩu arũmĩrĩri kana nĩ tuge arũmĩrĩire MP wa Kangema wĩtagwo Peter Kĩhũngi ũyũ nake arĩ mũthiriti wa Gachagua no nake nĩ ahutatĩire Gachagua agacoka kwĩ President William Ruto. Wa Maua akĩaria nĩ aroigĩte atĩ kũhagũrwo gwa Gachagua atĩ ti ũndũ mũnene, ti ũndũ wa gũtũma president wendetwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atuĩke atĩ nĩ ekũmenwo. Na aroiga kaũndũ gaka ga kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ kaũndũ kani. Wa Maua nĩ arahithũranĩtie aroiga atĩ nĩ makoretwo mena mĩario na president no kuma mweri wa December na aracoka arera president atĩ kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ na andũ aku megũtuĩka andũ akwa, ciugo ta iria cia Bible. Na Wa Maua no aroigĩte atĩ arĩa othe me mwena wa Gachagua acio nĩ andũ mateyũĩ, nĩ andũ morĩte njĩra biũ na aroiga matiganĩrie Gachagua nĩgetha makorwo magĩcoka kwĩ President William Ruto. Nĩ kuga gũkũ Mũrang'a andũ arĩa rĩu kũgĩtuĩka kana arĩa mangĩgĩcoka gũtarwo merwo atĩ me mwena wa Gachagua aya nĩ hamwe na Senator Joe Nyoto MP wa Kĩgumo mwena wa Gachagua gwĩtagwo Joseph wa Munyoro, na MP wa Gatanga Edward Mũrĩu, MP wa Kandara wĩtagwo Chege Njũgũna ũyũ aikarĩte rũgiri-inĩ wega ndaramenyeka kũrĩa arĩ. Sabina Chege ũyũ nĩ mũndũ wa President William Ruto ndamume na Betty Maina na Edwin Mogo ũyũ nĩ MP wa Mathioya. Andũ a Gachagua no marathiĩ na mbere na kũgucio nĩ president. Na horo wa mũhuhu nĩ ũroiga mũndũ ta Gathoni wa Mũcomba onake arorete gũkorwo akĩhutatĩra Gachagua, onake nĩ mũndũ ũroreka athiĩte arorete njĩra ya gũcoka kũrĩ President William Ruto. Gachagua andũ ake no maragucio ũmwe kwa ũmwe, andũ nĩ makoretwo makĩoneka magĩkĩrania mĩkĩra na magacoka.
mwena wa thirikari ngirikia na maria me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mutumia ũngĩ Mũkenya wĩtagwo Emily Kanini wa mĩaka 43 nĩ anyitĩirwo kũndũ kũretwo Chhatrapati Shivaji Maharaj Airport kũrĩa India na anyitĩtwo na cocaine ya ciringi milioni 270. Anyitirwo mũthenya wa kerĩ thutha tu wa gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege. Maratathi make maronania atĩ oimĩte Kenya agĩthiĩ India no nĩ agerete bũrũri wa Qatar, kũu guothe gũtiramenyekana wega ũrĩa akĩrĩtie ndawa, no akinya India nĩ acokire kũnyitwo. Abithaa a India maroiga atĩ nĩ kuona monete mũndũ ũtarĩ wa kawaida, mũndũ warĩ na wasiwasi, na makĩambĩrĩria gwĩciria ũyũ no mũhaka gũkorwo he kĩndũ arageria kũhitha. Bagi yake nĩ yathondekanĩtio kũrĩa thĩ ĩgatũmĩrĩrwo gĩcibaũ kĩngĩ, na gĩcibaũ gĩkĩ nĩkĩo kĩahũthĩkĩte kũhitha ndawa. Orio Kanini akĩambĩrĩria kuuga atĩ nĩ kũneo anengeretwo mũhuko ũyũ nĩgetha akue, akoiga anengeretwo nĩ mũtumia wĩtagwo Millicent, anengeretwo mũhuko ũyũ gũkũ Nairobi, no ningĩ arangia kana ciũria akehĩngĩca, akatarĩria akoiga nĩoĩ nĩ ndawa cia kũrebia, atĩ nĩ erĩtwo acingĩria India nĩ egũgĩkorwo akĩrĩhwo ciringi 1,100 na atioete mbeca ici nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mothe akoretwo namo. Maũndũ macio nĩ moragwetete, no rĩu borithi India magacoka makoiga ũyũ Kanini nĩ mũgengi, atĩ nĩ gũkoretwo na gengi ya wendia wa ndawa cia kũrebia, makoretwo makĩruta ndawa ici mabũrũri ma Afrika macingĩrĩtie kũrĩa India, makoiga atĩ ti rĩa mbere ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo maũndũ-inĩ maya. Macio mothe na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thiĩ ngathĩti-inĩ ĩno na ngathĩti na maũndũ maingĩ, ndũkĩingĩre thĩinĩ wa Play Store angĩkorwo ndũrĩ wakorwo wĩna app ĩno ya PDF, ũmĩ-download hau ũgĩthome ndeto ici ciothe cia nĩgetha ndũgakĩhĩtũkwo, kana angĩkorwo ũkĩrĩ na app ĩno ĩrĩtwo hau ũkĩingĩra maũndũ mothe. Ngathĩti ũthoma free, ti kĩndũ ũrarĩhio. Na ndeto ĩno ya kĩeha ya mũtumia o ũngĩ wa Kenya kũnyitĩrwo kũrĩa bũrũri wa India na ndawa cia makĩria ma ciringi milioni 270 cocaine ya makĩria ma 270 million 270 million ya kuona bagi igakuona bagi, atianga bagi harĩa thĩ ĩkambũrwo ĩgekĩrwo false bottom. Ũrĩa mekaga nĩ bagi ya mbũrwo rĩ makathondeka kanyamũ kangĩ rĩu ĩna rĩa ĩngĩ magacibaũ rĩu magabanga ndawa na kũu. No bagi yarutwo nguo rĩ kũrĩa airport makĩigua aca bagi ĩno ndĩgĩkorwo na ũritũ ũyũ wothe. Ake mũtumia rĩ nĩ na wasiwasi, nĩ mũndũ akĩhia, mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai. Ũngĩkona mũndũ ũreka kĩũndũ akũrorete ũguo, na mũndũ ũrakũhenia akũrorete maitho ũguo na ndarabucia, ũcio nĩ expert. Ũngĩkona mũndũ wĩyĩte kĩndũ na aroka ũguo tu, ona mĩciĩ ĩyo ĩrethwo arĩ o hau na nĩwe ũragwethithia na ndarĩ na wasiwasi, ũcio nĩ mũru. No nginyaga tension. No marĩ mũndũ ũrĩa ombĩtwo atĩ he kaũndũ karagũcirithia, hena gathamiri keho. Ũngĩona mũndũ ũreka maũndũ moru biũ na ndarĩ na ũhoro ũcio mũndũ ona thamiri ndagĩtũirie. Koguo ũyũ anyitirwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma wasiwasi na wagagu. Na rĩu gĩkĩ nĩ kĩeha tondũ rĩu no mũtumia oro ũngĩ wa Kenya onyitĩtwo na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ wa ũgeni. O hĩndĩ tũrarĩ na ndeto ya mũtumia ũyũ ũngĩ wĩtagwo Nduta mabũrũri macio nĩguo ndoiga, taguo eragwo atĩ anga no itua rĩake anga rĩhana, no meke ũguo kũu Vietnam na makire no horo riganire na matige ndiũĩ ndinoiga nĩguo kũrĩ nĩ kuga ndoiga no meke ũguo na makire na mũgacoka kũmenya maũndũ baadaye. Andũ nĩmemenyerete tondũ gũkũ kũmwe nĩ kũndũ kũritũ mũno gwa gũtwara mandawa, no na kĩrĩa kĩramakia rĩ nĩ atĩ andũ aingĩ manyitĩtwo mena mandawa ma kũrebia nĩ atumia. Mũndũrũme ona ndĩraigua nganyitĩtwo Mũkenya mabũrũri macio, ndiũĩ no korwo hena riboti ĩngĩ, no ti aingĩ ta atumia. Atumia nĩo aingĩ ona ngathĩti hakuhĩ o mũthenya ndĩragarũgano. Ũyũ nĩ Emily Kanini anyitĩirwo India, kũrĩa India hena na rĩu kwanja ningĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramakia othe nĩ arũrĩrĩ rũrũ rwitũ aingĩ wa Gĩkũyũ. Aca andũ aitũ ona akorwo nĩ twendete mbeca rĩu ningĩ ti ũũ tũgũthirĩra mabũrũri ma ũgeni. Tondũ kũu India hena Jude Wageci, Kanini ngwĩciria nĩ mũndũ wa Eastern, Jude Wageci Ngahũ tayari bũrũri wa India. Ũyũ nĩwe family yake roigaga atĩ thirikari mwandĩkĩre wakiri tondũ nĩ anyitĩtwo gũkũ na akohwo, onake anyitĩtwo na ndawa cia kũrebia. Nduta nake nĩwe akĩrĩ kũrĩa Vietnam. Kũrĩa Thailand hena mũtumia etagwo Neri Gacheri kũu onake anyitĩirwo ũhoro ũyũ, anyitĩirwo ndawa cia kũrebia. Hena Grace Wangari Karoki
uyu anyitirwo na kilo 3 cia cocaine o kou ni kwirika kunyitwo mutumia wetagwo Barbara Wambui anyititwo onake akahingirwo ro kou ari o kou ni undu wa cocaine na atumia angi eri mari o kou ruthiomi ruru o kou bũrũri wa Thailand ona guku bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ he rabu ĩrarĩ na gũkũ anga kou irathondekaga ndawa cia meth arikaga kĩũndũ kĩrĩa tũreragwo atĩ kwĩna rabu ĩtũire ĩna maũndũ ma Mexico cartel ya Mexico na rabu ĩno nĩ irathondekaga ndawa cia meth iracoka irakiũmbũranio kĩũndũ gĩkĩ gĩothe imondo icio cia Mexico nĩ ciorire no kĩmwe nĩ kĩanyitirwo kĩu kĩanyitirwo gũtuĩka nĩkĩo kĩũĩ gũkaranga ndawa no nĩrĩ gũgĩũka ningĩ gũthathaũranio andũ arĩa makoretwo maũndũ-inĩ maya ma rabu ĩno ya gũthondeka meth nĩ harĩ na andũ erĩ a Nigeria andũ acio Nigeria gũtuĩka nĩo maingĩrĩtie andũ aya Mexico tondũ aya Mexico nĩo moe gũkaranga ndawa ici no harĩ andũ acio manyitirwo rĩ nĩ hanyitirwo Mbete Mũkami Mĩceni ucio nĩ mũgĩkũyũ ũngĩ wanyitwo gũtuĩka wanyitĩirwo gwake rũirũ no ũyũ nĩwe wagĩraga kemiko cia gũthondeka meth akĩnyitwo Caroline Wambui Mũcĩra mũgĩkũyũ ũngĩ na gacagaca-inĩ ĩyo rĩu mũndũrũme ũyũ ndaiguire nake rĩu nĩ anyitwo akĩnyitwo Francis Maina Gacaũ akĩnyitĩrwo hau ũhoro nĩ ũritũhire we nĩ gũgĩthũkire mũno andũ aitũ onakorwo no tũbeca tũragetha rĩ onakorwo no thũgũrĩ rĩ hapana ti ũguo na rĩu ngwĩciria ndeto ĩno rĩ ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo kuo nĩ ũrĩa ĩtarandĩkagwo mũno tondũ gũtiramenyekaga rũgano rũrũ until Vietnam happened actually nĩguo tondũ ona amwe ndĩrona manyitirwo mĩaka 3 mĩthiru mĩaka 2 mĩthiru he mũndũ anyitirwo 2022 ni ũguo ũcio wohetwo India aingĩ nĩ makoretwo manyitĩtwo nĩ hĩndĩ maũndũ maya maroka kumbũka no rĩu aca tũtigũgĩka ningĩ maũndũ ta macio aca nĩ twĩrore ningĩ waigua atĩ andũ arĩa ningĩ makoretwo makĩonio mathĩna nĩ ma Nigeria no andũ aitũ Agĩkũyũ nĩ airĩtu aitũ kaigua mũndũ anyitirwo kũrĩa Mirema atĩ hapana nĩ ambepo ndĩrĩ na ngathĩti ĩno rĩngĩ maũndũ maingĩ ũngĩhota gwĩthomera ingĩra harĩa hap na nĩ ũgũthoma ndeto ya thabarĩ ya president nĩ akoretwo ena thabarĩ thaka na njega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ahungũrĩte icigo tũngiuga nyingĩ kana ona hihi tuge ciothe tondũ nĩ kaunti cia Mount Kenya akoretwo agĩthiĩ nĩ ũkoria gathimũ kauma kagari na nĩ akenanĩire maũndũ maingĩ ma maendeleo tũroigire nĩ tũgũkorwo karamu na karatathi twandĩke kaũndũ karĩa gothe tũrerĩrwo nĩgetha tũkambĩrĩria kũrora project icio harĩa igagĩkorwo ikinyĩte tũgĩkinya mweri-inĩ wa December na president thengio nĩ gũka Mount Kenya na ũkage maingĩ na ikarage mũno atagũka ona nĩ ona ikarĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ceraga andũ aya nĩwe maheire kura nĩwe 87% ya kura iria maikirie maikĩirie president William Ruto kwoguo ceraga gũkũ maingĩ na ũkage na maũndũ ta macio rogete namo na nĩ mega na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra maendeleo o ta ũrĩa ngoretwo ngiuga niĩ ndirĩ ndĩraigua Mount Kenya atĩ he contractor akaga bara araingatwo akuna andũ Mount Kenya ona maratetaga nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo matekũnengerwo na thaa ici ũguo no tũrereirwo rĩngĩ rĩu nĩ ihinda maũndũ macio twĩrĩirwo magĩcoke gũtuĩka nĩ mekũhingia kana nĩ megũkĩhingio koguo nĩ tũkĩrĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa gũgĩcererwo nĩ twĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo no kwĩrĩrwo ti kũiganu kũhingia nĩkuo gwa bata kũhingia rĩu nĩkuo tondũ na mũgĩkũyũ wa tene oigire kwĩrĩrwo ti kũnengerwo rĩu tũrenda kũnengerwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ maragĩcemanirie na maũndũ tũngiuga nĩ nganga mbute kũrĩ andũ maronirio kanyoni gwa ng'ethe ndaigua uga nganga mbute ĩtigĩtie gũkarangwo ona acio nĩ marakarangĩirwo atĩ nyoni mũkamo ĩgaithĩtie eteire gũkamwo ĩratigĩtio gũkamwo na mahehu na fraithi nyoni na mũkamo nyoni ĩnarĩ na gĩtete andũ maronirio ĩkĩgamba kĩgĩkĩgĩ na angĩ maronio kanyoni gekĩrĩte mũbuto wa kondurai maronio rũkũngũ gũtarĩ safari yani kũrĩ andũ maronirio ndeto wega na maronio harĩa
muingi gicigo-ini kia Mount Kenya especially to turario rwa Nyandarua muingi wa Nyandarua ni uramonirie haria umaigite ati guoya uraigirirwo metha iguru we uracemania na maundu maya inoka mucii wiyurie maundu maya wacemania na moneke tiga utiro kiuga ti angando ni marari mobilized o ni njui ona inyuĩ ni mura mobilized. It's not about mobilization tiga utiro kiuga ngahe mundu uraguc aca no tinde ukihenia no wainoka mucii nie niguo ndirakwa advice ikarathi woe karamu na karatathi wambie gwicurania gitumi gia kuheo ndumiriri te uraheirwo ni mwingi niki nake ngwire mundu amenyaga ni kuru hindi ria warugama waiga atiriri ati anake amaheo mawira guo kana affordable housing mawira marutwo ni anake aguko magakwa tutikwenda wira we ndugatwitirie tutikwenda we urute ari we kuja ufanye tugatwitirie ukona ihi riu hau hatina ria ukoiga Ngai amurathime ni twarathimirwo tene woka tu aratwitirie rathimo na ciaku tutikwenda twarathimirwo tene kwenda kabisa ugacenjia riu ukambia kuga ndiendagerio guoya kaigirwo metha iguru ndiendagerio ndiendagerio mwanyereri guoya niki ndikogora no ririkane giki kirari kindi mobilized kindi giki ni kuriho gikoretwo gikirihwo muthenya wa ira twatinde tukiandikirwo ndumiriri haha tukerwo ri andu maraheo 2,000 ari angi maraheo 5,000 andu makoretwo mena mbeca nyingi muno cia kumira andu aya urona atumia ya anya Kenya ya maraina nduthi icio urona ciumanite thutha ti uguo ikihura honi ti uguo ni manetwo kindu micemanio ikoretwo igibangwo aya ni andu makoretwo makiheo ndengu makaheo mboco na twiru athi maheo mucere magacoka magathi kugiriria ona inye mutiriega magacoka guthi kugiriria mwene mucere we giki kireka goguo ni kirindi gia kurihwo koguo ki imagine ko gitirari kirihe kiarite mucere ko gitiarite mucere anyway thamari ni gikoretwo njega hana turiendaga president agagiuka maingi agagiuka guking'etia andu ake tuguke kurikiriria na thamari ya president William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya ni thamari ikoretwo na maundu we tukoretwo tugithi na mbere na gucũthĩrĩria na guthoma wa mbere haha hena igutha inene wega kuri Rigathi wa Gachagua ici cietagwo itungati ciake no iramunywo kimwe gwa kimwe ngari no irathie na mbere kurutwo maguru ngari yake no irathie na mbere kurutwo maguru itungati ciake no iraguthwo ni kwenda rore muno ndangaitigwo ari owe egitungati atigwo no we ndereba kiu ni ati gwika tondu ni kuronekanire wa maua ni arugite uririkane arari mundu wa Gachagua muno ni ararugire na muthenya wa ira ni arari mucemanio-ini wa president na aroiganie kwanja ati kuri uguthie ni kuo nguthie andu aku megutwika andu akwa ciugo icio ni ucio yeciaritio ni mutumia arakiuga uguo na aroiganio na ngwenda gutwika mundu wa moko wa president na arakinya handu aroiga aria me kuria gwa Gachagua ni andu atumumu matirona na ni andu morite njira na arari okuo ni kwa arari ndu ndakihingukire maitho thutha kuria mugate ni arite kamugate ndungihingũka ũtarĩte kamugate no nginya he kamugate gakiritwo hihi yes riu narakiugire acio makiume kũu na nĩ ũkũririkana MP ũyũ ũngĩ wĩtagwo Kĩhũngi nake nĩ arĩga kũrũga ũrĩa wa kũrĩa Kangema mĩario ĩrĩga kwario nĩ Gathoni wa Mũcomba onayo ĩratuonereria ũyũ ndarĩ haraihu na ũhoro uyu nake nake hana mwithieri koguo gaka ni kaundu tafari ni ratuonirie maundu uria maikaire siasa ti kindu giko straight forward niguo ni ikoragwo na ithioro nyingi muno na bado ni tukuona ithioro kuri aria nao mariuba mwena wa githirikari maruge mwena uyu ngi koguo maundu bado maundu no meguthie na mbere na kwegariura thabarĩ-inĩ ĩno ya president no turonire gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga akiumĩra na akĩaria mũno no camba na iguo ndoigire
tutingi expect governor age guthie mucemanio wa president Niguo. president ni umwe na gutire president eri bururi-ini wa Kenya na president etagwo President William Ruto hindi iria president oka gicigo-ini giaku wi governor amba wige maundu ma siasa thi nigetha ukimunyite ogeni na nigetha akirehe maundu maria igani ararehe nigetha ona ugigacoka gutuika ni ukoria kana maundu ni mekikite ri ndukerwo we no waimirire We wari ho tukiuga. ndukero no afingire so kahiga kumira kwira president karibu kure mwana wa Nyeri gaka ti kaundu koru ni kaundu kega kiria kiratuonia he undu ni miario iria kahiga araritie uririkane governor othe ni makoretwo makiumira mucemanio-ini wa president na gutire mundu uraria maundu maingi ni miario ya kahiga uririkane kahiga ni mundu waragia no rumena uhuria ndakane kurigana kiuga baya kama baya maundu macio mothe na ni miario aragia no camba muno adutite nginya mikiha maita maingi ngeciria ekaga uguo nigetha akorwo akĩandĩkwo mohoro-inĩ tondu akiuga maundu macio nekwandĩkwo mohoro-inĩ riu ningi aria miario ya kwira president no rume uria wake tukenderio guoya ni mundu ukaga gicigo kia Mount Kenya uri itoĩ no urendagiria president guoya tondu ndigwiciria he mundu ũngĩhota kwenderia president guoya Na guoya ni utinda ũkĩarĩrĩrio. ona no ũcio ũngĩhota kwenderia president guoya No. no ngira president agoke ndiũkĩũĩ kahiga no arageragia kuga no he ndũmĩrĩri araheanaga na kahiga ndũmĩrĩri yo actually ndaheaga president kahiga ndũmĩrĩri yake he kĩndũ gĩtagwo dog whistling ndũmĩrĩri ya kahiga ti president weragwo he mũndũ wakinyagĩrio ndũmĩrĩri yo no rĩu ningĩ mũthenya wa ira aracenjia mĩario yake Auga tigwo ugaga. aroiga ndanoiga ũguo aroiga ithuĩ tũtirĩ tũrehera mũrũgamo-inĩ witũ andũ a Mount Kenya maimanĩtwo na thirikari ona president tiwe kingpin wa Mount Kenya nĩ kingpin wa bũrũri tiwe kingpin wa Mount Kenya kĩrĩma kĩnene ngengwĩre nĩ ũkũrĩa mĩario nĩ ya kahiga araragia ira president aima ĩyo nĩ mĩnyonyo ĩno nĩyo mĩnyonyo nĩ mũnyonyo mũhagĩre. ĩyo nĩyo mĩnyonyo kahiga nĩ mũndũ wa thirikari na nĩ mũndũ wa president which is good tũtiraiga nĩ ũru nĩ wega no rĩu marangi kahiga nĩ mũndũ wa President William Ruto yes Na ndũratiga kuga ũguo. nĩ mũndũ wake wa thĩinĩ maũndũ maya araragia mũthenya wa ira nĩ kĩbunga macho yes Mwambe mũhumbĩrwo ũguo. nĩ kĩbunga macho atĩ athaki ũguo atĩ rĩu ũwe nĩ ngima ũraira tondũ Raila no atĩ rĩu atĩ tenya nyambe ndĩmahinge maitho nyambe njage kũmonithia Ndakaruma kahiga nĩ mũndũ wa thirikari nĩ mũndũ anyway na ti ũru by the way it's good rĩu mũnyonyo nĩ wahagũrwo gaka aratũhagĩrĩra atĩ hĩ tũtieherera nĩ tũranĩtwo mũno ĩyo nĩyo mĩnyonyo kahiga ũrĩa waiyũ nĩwe mũnyonyo nĩ twarũnda mũnyonyo nĩ mũrũnde andũ a nyũmba